Kaira mundurume. Mundur nunutaka. Ane, ni ngukite wega. Nginyagia hau. Athiete wega. Okite raini Akena biyo. kodify ni mundurume no. Yes. Akaiga mundu utangiita. Tondu netigwo ni muka. Yes. Wanyita. Ni mundu tondu na agacoka kongerera atiriri mundurume ora mugiri. Ikiriria. Ana tigo ne muka. Oneho. Ana nyoragia atiriri tondu tene cia gwaku no nginya urathimeri itingikirathimwo ni nyina wa Ngai. Yes. Itingikirathimwo. Ici nacio cia cio digital ikarathimwo ni mwathani Ngai. Unakire mwana utaleithe. No no iwe riu kiria maitanitie muno. Ndenda kumwona. Kirathimo ni ithe. Ni Momoziari. ucoka umurute hau umutware kuri ithe. Ona ko ni muhaitanitie taki. Yes. Umwire rathimo uyu. Bariki. Yes. Wewe mugaithia. Wewe wina kirathimo. Bariki huyu. Yes. Ugacoka kaigua kwira ndu agicererwo muno. Ukamuria ndacererwo atia. Kirathimo uyu then ndiraire. Ndiraire ciana cia mutumia uria njikaraga gwake. Yes. Thikiriria mundurume uyu mundu mwega. Igua. Wakaba, ndiwe. Bypass. Nyama. Na biro cia wana. Tondu muthia kuinuka ugithuaga. Mundu uyu nirukagia ngauti. Mundu wa macikeni. Athiriri. Na kiome. Yes. Mundu wa macikeni. Na kiome. Yes. Gweci ni maracera na mundu uyu aria maikitie ritho. Oweto ugacia na nyingi. Ugacia na nyingi riu handa na thie wega. Mwana irukia mehemehe irukiria ciana. Mwana akarame kwa muka. Nemudonge muthuri sinani maundu magam. Ndio ndi gongondera mocha yaku. Yaku kaka muthuri tunaneria kana koga kwira kera vutangira thi. For all the way from Kimani to come to the city to come abuse men to talk ill of men. Mama muye uri kwira metha ina utangira thi. It's a nice song. Niwe boro mataro niwe. Kwaje muthuri uyu arauga atiriri. Wa mbere we niwe muthuri. Na wa keri ohangira ciana urume. Nigetha urume uyu ri utambie thiini wa ciana ciaku. Nigetha ikehanda na ituike arume. Wanyitara mundu arauga. Agacoka akauga atiriri. Thina uria munene nete ciana irarerwo na toci. Ni tondu inuka ingo ciothe kaduma. Umete bypass. Wathire waria nyama wanyua njohi. Wacoka inukiria ciana ngauti. Inukia ngauti. Nini?
no aracoka kauga ciugo cia bata muno ciana ciaku nduri mundu ungi ngikurathimira ciana ciaku kata gutire iru ikarathimwo ni guka wao ona kana irathimwo ni coco wao ona kana irathimwo ni mutungatiri ndari na kirathimo gia ciana icio ciana kirathimo kiria we nakio kana ciana kirathimo kiria we we nakio ni ciao we witaithe no wagu kurathima ciana iriku ciana icio no coke ucirungiririe no cionie mitugo na to uguo wika akauga we we mugongoni gongonera mucii waku anyita eka magongona makugongonera mucii waku atiriri kata kai maundu ma tutakirekereirie agacoka akauga atiriri ati andu acio makwiraga nyuonge umweri ni cionje anyita marenda gwaku oya na wonje tao ati nange mathituragia atumia no ti ati matikoragwo nao atumia ni matunyirwo atumia matunyagwo no na mutunyire mundu ekunani waku ira wagutunyire neagutunyire kana mundu ra wikara ku wikaga ati mahua utamagirira rugiri ni agwitaga muri emwe agwita mukupa ni wendikie gwita ana rawita mutua ruhiu atumia mathire tene tondu riu we nduonekaga no aremirwo ni kurera ciana utengeranitie na maundu make ni kuri andu makorwo maigite by the way muturire witagwo social life gukira riu muturire uria wa tugiuga ni family life wakoraga social life niyo iguru muno no gaikoraga riu maundu maingi ni mahingicanire gathuri gaka gotiraria uruko tigana kuhuthira kana huthira ciugo ironeka tari utamania agatemania muno ta mungicemania nako kona wabe ukagucia maturi anokaiga maitho na mundu aikaga maitho uguo ukahihinya maitho toto karekererie kagareteraini na koro mundu ta njoka no okeranirie na muigaire maundu maraiga makuhinga matangikirikuo aza angika maranirie riu na rwimbo ta rucambacirwa rumeothe wirwo atiri we wi mugongoni gongonera mucii waku tondu micii miingi by the way hitgicanite tukiona ndahoyaga kata let me tell you one thing gutire kindu kia bata ta hindi ria ukuoneka gwaku mucii ati we ndi we uhoyaga ni uhoyaga even in the simplest of words irio ngikorwo we nacio ngurituhia mahoyo gikiraga thimo na ndui wanyita kana ukiraihagia na mukwa ukiribaga nginya bibilia ati na ni urekire wega tondu ni uraugire thiini wa mathaa 14 muhari wa 6 athori we ni wagongonera mucii waku watigira ciana ciaku tariu by the way nona kinda giki gia ciana cirarua ciana irarua ukiria thuri ingi magakora muno ihe ciao ni ciaruire na tiate marari nja wa bururi matire nja wa bururi no mutumia ni ona mwana giake kirazi 8 athio hoya kirira atwara mwana kwi mama we imagine we utekumenya atwara mwana kwi mama we acoka atwara mwana kuri athuri wanyitha ito ni mutumia mugi ndamutide kumatwara kanitha-ini amatwara kuri athuri ciana mwana ucio acoka gwatuika ati ni atarwo na ni aba na mwanake ucio rima kiganda na mwanake ucio ni acoka mucii acoka mucii ri niguo rorio kana ni urenda ithemba we withe wa mwana urorio kana ni urenda ithemba ni mutumia urakuria kamuria ithemba ni ndu kamuria ithemba ni keke ithemba ni ndu lekere na taririgo atiriri riu ri maundu maya no nginya marorwo na njira igwete ona tukiaragia uhoro wa boy child thi ona tukiuga ni muthirikania ri kendo kia mbere ni ndigatiga kuga hau ari niwe wetwarire mwenye ndi alijipeleka hapo tondu gutire mundu utaramenya njohi ire yendagio njogu yendagio ni arume ithondekagwo ni arume ndawa cia kurevia igiragwo nja wa bururi na ikatonyio guku ni arume ititonyagio ni atumia aca wanyita maundu ma mothe turona nginya makuhikania arume kwa arume by the way they have been sanctioned by men let me tell you uhoro wa ciana na githomo guthuka mathukuru-ini na kuria kungi ukora ma headmaster macio no arume ti andu angi uhoro wa boy child guthinikirerio hau athinikiriirio ti kindu kingi niwe mwene ungirora na thirikari ino reke gicunji kiria kinene muno githirikari-ini karia arume giti arume gitiguo no ndumenya thina wao niki you don't even don't know what's their problem tondu they don't focus on men nigetha ri ma murume nigetha mathina magatwena magutinda bypass mathire tondu wari ria kio uthie bypass ni uru na ndungigituika ati kata na timu ira ukiigite ku bypass ati wi ku mande ona we na wi mwendia waku no wende kuona mundu kuwa muthenya ngiro kumurite mundu okite muthenya ni sawa ni ari ni sawa riu no na riu thina wa boy out ni hau tondu we no wagu kumuria atiriri mundu kwa hege kumuria atirika kwa hege sakwenda riu by the way ri ni ona kiria gitumaga gukunya ni o muthenya ri
ni meciria maria ngoragwo namo mutwe wakimuria meciria ni mariku akambiriria gugutarira mabiu ugaikara thi na mundurume uriku na mundurume ucio no tari unginya na umande ukanyona wende ciro ukanyona furaidiri ndio kumenya kwa makina urakana no ungikinya na mande nginya sana ndio kumenya ndikahorire ngende sawa ndiraikia moko ndikahorire ati gukuguna wega no arie na mundu ucio ni horu thina witu wothe uri our problem is there na nikiro na kata bururi uraigerio sukari wina mercury ukatukaria mbembe cina aflatoxin macio ni macani kau ni kahua gutire kindu tuonaga ni tondu wa kiu uraiga kiri uraikia muhuko we uraroro ha mwendo ucio boy child hatire kindu kigi na let me tell you one thing I congratulate this man because he's bold enough yes mundu ni bold enough arauga agakwira ati muico by the way na tutia ukena gatari bypass tondu na muranga no irakinyua na gutire bypass no ni reference jaga ni yakugate bypass tondu kuona cio irabu cia kiigirwo ko gutire kindu kigiko gitiga nyumba cia toro na nyama niguo kaiga atiriri muthia kirio kainukirie ciana ciaku ni ngauti nothing and they will have no respect for you wanyita ule kama mundu ta muigai uraria boldly no riu ni ndiramenya karwimbo gaka ni ucoka gatindike na kana kangi tukagoca ngai azoka arakeria rwimbo kai ndageigia my sister arita rwimbo kagia kana Ata rwimbo kana ndageigia my sister turagoke riu gaka ni no nginya gatindike amwanyu aturage kwake atari gucokia mwana no ni rwimbo rwega rũrũ ukiuga atĩrĩ no kono rwĩkĩra nĩ tũkũhũrĩra arũme tũkũrĩa atito wa cai wa marigiti nginya matũ matonye mũtwe tũhũrĩre mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo wa kũrĩa na nyuki mzeraini na njamba rũmatonye mũtwe nĩgetha mũndũ akaririkanaga atĩrĩrĩ we nĩ mũgongoni Ngai nĩ amũmbĩte mũgongoni ti kũrekagĩrĩria gwaku ti ũtuĩka atĩ ndũrĩ ihoya ona mũngĩhoithia nginya wa father ndũĩ kuga ndũrĩ ihoya ũĩ nginya the grace ndũĩ kuga is so bad na wĩna ciana hau nĩ ũrarera ciana na nĩ ũrakĩrwo atĩrĩrĩ ona kona ũkĩrĩ ona iko ndũgĩtĩkĩtie Ngai wa mũthũngũri wakĩrĩnyaga akĩrĩho nake no kũhoya hoyagwo ndũgĩtĩkie ũcio wakĩrĩnyaga warekereria maũndũ mothe mũndũ ũyũ wĩ gwaku nyũmba na ndũramenya nĩ atĩa akũhithĩire nĩ agũ-take over ndũhoithagia nĩgetha meciria manage korwe na momoru Ngai akamũgarũra na ningĩ nĩ makenaga nĩ makenaga by the way tau ciana icio ciaku nyina Ngai atereirio cirathime na ndũrĩ we na kĩrathimo gĩake no gĩtinda ũkĩmũrathima hau atirĩ wĩra kanyina Ngai kũrathime ndakũrathimĩra maũndũ mothe marĩa wĩhutagia gwĩka kĩgĩruta kĩu ũtirĩ aingĩ ũkora gwĩka ũgĩkwĩra mũndũ ita ciana arĩ cio ũguo ũreka hatiagĩrĩire ũguo ũreka hatirĩ ũndũ harathiĩ ũndũ ũreka ita ciana ũyũ nĩ akarathimwo nĩ Matthew na ũhoro ũkorwo wĩ sawa thĩ ndũgĩona no rĩu rĩ twĩ na maũndũ maingĩ mũno morĩire anapotelea tu chini ũkona mũthuri ta ũcio ina rwĩmbo rũtarũ rũthaka ũguo gũtirĩ mũndũ ũramũtake serious tarũ rĩu nĩ hinya mũno ona mũndũ etĩtie mũndũ ugĩte hũrĩra irwĩmbo rwĩtagwo rwa mũigai wa Njoroge rwerũ ũtirĩ rũretwo arũme twĩmenye mũjijue msipojijua shauri yenu shida mkisema Boy Child ameachiliwa Boy Child hatire hado Boy Child niwe problem na niwe the major enemy number one enemy wakewe mwene tondu maundu ma mothe turona nginya fagi nginya dawa nginya ki na maundu nginya mekeriga nginya kuremwo ni kuiga nginya meci na kuremwo tauri thikatha ko tutindaga haria taru ati toimera haha ati tugathie haria ugaga tukoranagia urona rucio tatugaikara atia na ukanjira wera karukia we kakuruhika rucio ningiruiza kawo tukorerera ri tukorerera tutiri atia tutire ke tutire mesie tutire ciana tutire nako ai hii maisha ni baya bwana naona ingi Ngai ni kwariria ona gathuke mundu ke mundu ate kwariria nake cenjie pegendere ti oro warikia kuga shuka wazo wakainukiria ciana kauti izo bad ya